Ngucanio cia migunda gatagati ka muingi no rugamiriri wa ceceni cia borithi ti undu mugeni bururi-ini amu cianeyumiria mahinda kwa mahinda muingi kana andu kiumbe makigucaniria icunji cia migunda iria ciakitwo ceceni cia borithi. No kuringana na munini wa inspector wa borithi Njoroge Mbugua, taito cia migunda ya borithi iria macira macio matuithanitio ni ikwambiriria kuneanwo kuri ruhonge rwa borithi. And it is only the court which can be able to determine the ownership of that piece of land. But Zire has in a dispute. We have engaged the National Lands Commission to issue us with that title deed. And most of the police land now we have title deed. Ndathire kuria bunge na ngitwara amendment bill 2018 ira yaragiriria migunda yothe ya muingi makiria muno maborithi na macukuru na mathibitari cikona title deed. Na ni ndidikite bill yo ni yathire first reading. Riu irorete second reading actually the historia ikwamite kwa budget committee na negogeria kuona ni yakwa muka kou nigetha thie full plenary kana thie plenary ihote kwariririo na icoke yuke ituteithie gukorwo na title deed migunda-ini ya muingi na makiria muno kuria kwina hindi ya kuruguria ceceni njeru ya borithi ya Mwiki mwena wa Githurai kia 45 ni ikitie ritana kuri aikaria matura maria maritungatagirwo ni maobitha a ceceni ino kuhimbiria mweke uyu na guteithiriria hari kuheana ndumiriri ingiteithiriria kugacirithia ugitiri gicigo-ini giki uria aikaria guku maranyoteire kumana na ngero cia uhaguku wa ugitiri iria ikoretwo ikihanika. You must demand quality service from these officers. They are there to serve you, not to harass you. Turatuire twina thina munene muno wa security tondu turatuire na AP camp peke yake but ndirari sustainable ni tondu ugitiri wa guku gwitu mwihoko na niturona itura ritu nirahinguka tondu thaici nituranyitithania mwihoko na bypass koguo nitura expect dynamics nyingi na dynamics icio cigioka no nginya tubatare andu ingi muno aguturora nigetha to enhance security thino itura ritu. Miaka iri ithirite ri population ira rise all of a sudden koguo ugitiri ri no turona hand for maundu 1 2 3 turekika na tulikuwa turahofiaga no riu ni tondu ni turamenya borithi yoka ri ni tugukorwo twi secure ni tugukorwo twi protected ona biashara citu ri ni ikugacira. Thigari iria ire kuo ni irageragia muno no ni turendaga ugitiri makiria ni tondu kwi tumaundu tunini turathii tukihingicanaga. Hamwe na maobitha a borithi kaunti-ini ya Kiambu no macerete gicunji kia mugunda mwena wa Matuya kiria gitanyitwo gwakwo ceceni ya borithi. Imwe cia ceceni cia borithi thiini wa kaunti ya Kiambu iria cianagumirwo ni ngucanio cia migunda ni ceceni ya Makongeni mwena wa Thika na ceceni ya Kamwangi gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.